tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya kĩmwĩrĩ ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo tago Michael Njenga wa mũthenya nĩ njugaga nĩ thayo ucio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri warũma. Jabaira, good morning. Good morning Njĩra. Na tayo cio nĩ mwega to ũrĩa kĩrĩa Jesu na arĩa kũre nĩtũgire mũndũ akaheo magego ma thahabu rĩrĩa ĩmwe atĩ ndikanakwĩre we ndonoko ndaiguanga kwĩna ricabu ĩrekwo ndiũkaga nĩ rũciũ ndaigua ena ricabu ĩroka rĩu ũngĩgakorwo nĩwe minister wa interior na ndiakwĩrĩte wĩ smart ngakorwo nĩ ndaigagwo mũno kwa makanga ndoka kũrĩa ngamba kwĩrwo mũndũ ũcio nĩ arekwo anyue cai nĩanina kĩbũyũ kĩa mbere nĩaheo kĩngĩ wakwa nĩ thinacara hwainĩ ayo ibũyũ inya gĩa gatano ĩkĩrwo ũcũrũ nĩ mũigua gacoka atĩ na nĩaheo ngũkũ cia mũthiũrũrũko ndocio iria ciaga nĩ ũgeithĩtio mũno asante andũ matiganĩte wagĩthio nĩ njũgũna wa irimo okay akĩnjĩra ũkamwona na kanya ga TV nĩ akenda atĩ nĩ athomete ina rĩu nĩ areherire kera rĩu agacoka coa rĩu ekũrĩa coa very nice akanjĩra atĩ ngũgeithie na atĩ ndĩakwo mena karwĩmbo kũrĩa coa karwĩmbo mũkũrino ma nĩ tũrĩ rĩmwe tũrĩkerũraga rĩu nani ndatigwo ta mboko mwĩtũĩria wĩ kũrĩa ndererera ihatha rĩkabuyo no na ndũkamake ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo training na nĩguo he mũndũ wanjĩire mũthuri wanjĩire you cannot be successful if you do not have a successor no nginyagia wĩrerere o atĩ ũmũtraina atĩ no ũmũtigĩre ona kereo mwere uri ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ I've trained you well, I've taught you well thiĩ na mbere no twacokia ngatho na tukama congratulate mena mũndũ gĩtwo karwĩmbo mena karwĩmbo na nĩtũĩ nĩmekũruta wĩra mwega nakuo Juma Nyathira mena Joy magĩũka kuma rĩu the afternoon very nice of course Jeff rĩu nĩ mũnene witũ na Jeff congratulations congratulations nĩ promotion ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete rĩu na nĩ twĩna professor no ithuĩ okaga racoria tukamũhe opportunity na no wega kwĩra rika rĩrĩ inyinyi rĩrandĩkwo atĩ nĩ kũrĩ thogora rĩu imagine rĩingĩra thaa thita nginya thaa 10 no nĩ okaga gũtũ entertain twĩna professor kuma thaa 4 so kũrĩ hĩndĩ okaga agashado from 10 to 12 midnight na agathiĩ na mbere nginya thaa 10. Well done. There's a price to pay. There's a price. Tumaita maingĩ no akĩona hihi mũndũ mũnini oka nĩ ekwenda gũtuĩka Njenga nĩ ekwenda gũtuĩka gũtirĩ competition nĩ thogora o ta arĩa tũrakiuga nĩ njĩra ya mbeũ njĩthĩ o tũkĩingĩra nĩguo tũingĩre ithagumia trust the process. Trust the process. Process ya gũthondeka gĩkombe gĩa plastic na process ya gũthondeka gĩkombe kĩa ibati very different muno so trust the process ndũkende gũteng'erera maũndũ indo icio ũracaria no igũka no nginyagia ũgerere karũgendo fulani nginya rĩrĩa ũrĩkinya handũ ũiguĩka nĩ rĩu ũyũ ona kũria njĩra he mũthuri ndaiguire macokanĩra mwanake mũnini nĩ ndathekire mũno Njenga rĩu mwanake of course akĩna mbia ici cia mũkano nĩ ũcio no nake ũrĩa ũngĩ mũthuri akĩrĩ na old money rĩu magĩcokanĩria akĩra mwanake kaĩ wakĩnjagĩra gĩtĩo no ũkĩngĩre na mbia na wĩthĩ no na nĩ ngũkĩra na maũndũ merĩ mbuĩ na mĩaka kĩrĩa kĩhithĩtwo hau nĩ kĩnene kĩmwe na mbuĩ na mathaga ma athuri nĩ mahũa
tukinyita ugeni ageni itu jenga reke nguthomera gaka tu ka uteithia maundu ma matuku ma tene wa keri kana igiri 15 kamwari ka mugwanja oiga atiriri no riri gia na hinya gia na hinya no riri gia na hinya na moyo umirerie ni gukorwo ni mukaheo mushara wa wira uria murutaga. Amen. Ati no riri ndarera mundu umwe ni andu aingi gia na hinya na moyo umirerie ni gukorwo ni mukaheo mushara wa wira uria murutaga. Amen. Ndera Ngai tukurihwo twi guku na kwa Ngai. Heaven starts here. Idugo ujiraga. Aya, tuna daktari Jane Wakahe. Daktari karibu sana. Asante sana. Dona tole in meditation. Kai kori keira muno daktari. Ne gukena ni kiugo kiu. Ati maria twikaga ni monekaga ni mwathani. Na ndahenanagia. Nikinyora tole mutumia wa Gildi kana ndire wa Gildi no mami no wa Gildi na andu aingi aitu ni a Gildi. Tondu ni ndathamire kwa PCA ngithie gwa kurugaruga hanini. Kwa muburo. Gwetagwo Pentecost. No mwathani no Jesu hoyaga ti ungi. No uri omwe. Ithi andu amutaratara na njengani. Ithi tutikitie Ngai witu we mubango muno. Ndenda kuyukirwo, ndenda kunegenerwo tondu muthuri. Ndenda kunegenerwo. Ona kuria iguru ni aheire andu herbs mamuinire rwimbo. Herbs tabangi. Inada. Mamuinire rwimbo. The international herbs. Na David akeina akirogaruga kinyaguo ikigwa. Koguo ni endete kuinirwo. Geithia andu ndagitari John Waka. Nyothe handu mwaroma ni ngatho muno ni inoro ni kimuri ni gutwita uringi ni tucokagia ngatho ni undu wa gutuhe rutha rwa gushare kiria twi nakio. Ndageithia andu othe mariguo matwiroreire muno mami witu ucio no nyamba kugeithia ria mbere tondu ni mami etagwo Ruth Nyaguthi wa Ravani ari na kuria kundu gwitagwo Kiambu. Njoke ngeithie tata witagwo Wangari ari na kuria Rift Valley kundu gwitagwo ritwa itararirikana. Yes, ni ndamageithia ciere na ari angi othe matwiroreire mageithike muno. Ndacokia ngatho na thengio ni ribaro yaku murwaru wendaga a specialist ni ngucoka ndirikana ritwa riake na murwaru ni athondekirwo na akihona ukikenda ribaro na mundu mwega haria toy nya ukwira haria na wake. Thank you so much. Riure na tukumukugoniza doctor tugithia na mbere daktari kwa hana uti na uru uri oho ni ndiri oho wakinyoroka muno Ngai twatumire ndugu na Ngai tukiinga ke hathe taguo ndembo kangu iru roguthi ndokora basaika. Karibu sana. Asante sana. Kayo takihakitwo muhu ndio murahakagwo ira korairira no ningeogire rucini ndira gwate ubati guikara hau wagefati guikara hau ndagwe kwehura the whole day kwa jia riu Eastern Asia na te muno riu ati ukamenyerera muno uri orauga kiria oraria no uri oreka kuri maundu hihi ma miago mundu abati kwehiga kiria endete Ndiko 40 cia wenyerekia ya kiria wendete ndiko 40 cia wenyerekia wehiga ti wehinge ucoke utinde gukuiretie githithi ona ni mundu ni aragwo ona iromoka hakatu maguta kidogo ndiko 40 cia wenyerekia ni hinda ria kuheana kuri eroreri na aitu tondu gcia liturgy ya Catholic is almost the same na liturgy ya tuko nayo ni de ICK na de muthuri wa kama Kenya Anglicans Men Association kugo ne ona ithe track ya jiri wenyerekia ira na waheana na kio kirikano gikauga ndukareke guoko gwaku kwa motho
kumenye kiria guoko gwaku kwario kwaheana koguo ndeto icio cia kumuona guku Instagram na TikTok ati wina mitu na macukari warithitie andu raini tigana nacio heana no heane okirite tondu oguo niguo Ngai egukorwo agikuoya kiria kia mwaka uyu ni ati we come from the dust and to dust shall we return. So muciaga ogwa undu no wega ona horo wigi ugima wa mwiri ndu twiragwo Ngai ni ndagitari uria munene katwe muciaga gatakati ka ACK na Catholic liturgy tunithiete ugo tondu rikane Anglican umire Catholic ora tukiwa wetekio haria atumone tuga na nyingine njitikitie kanitha na nyingine njitikitie ro mutheru na guo kanitha mutheru mugathoriko so we almost have the same hema undu maingi muno liturgy ici cinyitanaga pole nego gutunyita kugeithania magaithie aruta wira wega muno wa kumwira tondu actually no ngirara igongona ria ACK na gathoreki hiana undu umwe nitana rutha na mbere but it's true ngeithie mwiroreri na mutwithikirie haria hothe ngikorwo na njokie ngatho ni gutwita ringi tuaririe andu aitu na tukimatigire responsibility ya guthie gucekwo na gukituberia mere yao tondu healthcare is personal. By the way, ndona ndagitari ucio twaheirwo ni Dr. Wajino etagwo Dr. Betty Mohatia Muteshi Musao ena nyingi muno as a physician the gastroenterologist yes akoragwo kuria room 206 second floor kuria Nairobi Hospital agwith Kodek umwire andu ni akena twacokia ngatho riu ndagitari tukwambiria nawe uhoro wa kubanga ucio njenga twatindikire riu mwana ndagiciarirwo na no araongithio riu na twakiuga ati mutumia uyu riu ri ambe athie kiriniki ri ati agicoka mucii akorwo amenyete njira iria ekuhuthira ya kubanga uciari ndagakorwo in under 1.5 months ninge na ndengi ni muraciona nda icio ati agia mwana muthe no muri utanathira ninge acoke na ndengi dana heithia kana mutumia January na kiambiria kia December mwaka umwe koguo no mweri umwe ikaria tarenda ni guthiaga uguo na tondu atimia ingi macokaga ability ya kunyita nda ciumia ithathatu cigithira na nikio tuonaga andu thutha wa ciumia ithathatu niguo tumere ndeto cia kwibanga wogo matikwenda mwana na ihenya na turore ati mwiri wao ni wacokire wega tondu mwiri wa nyungu ya mwana icokaga kawaida ciumia ithathatu ciathira na ndeto cia gwithambia uria ithambagia na thiine na thakame na ki discharge githiraga ciumia thutha wa ciumia ithathatu so 1 month and 2 weeks so kuri andu mangiambiriria kugia mangiruta itumbi thutha wa ciumia ithathatu hindo ni kwa ni fertility yake fertility kuri andu mangiruta itumbi actually ciumia ithathatu kinya inyanya hau maruta itumbi no kuri angi mangikara miaka iri matari maruta itumbi so ni kuringana na uria mundu ombitwo hau wambiriria ri fata wa kuhe tono akiwa 6 months 6 weeks 6 weeks 1 month and 2 weeks yes ta ndagitari aria maratwirorera yes ni hinda ririku riega ria gukorwo ati nyungu ya mwana to nyungu ya mwana na mutumia ni aharirika wega ati riu no ethe mwana ungi actually ciumia ithathatu ni aharirikite nyungu ni cokete kawaida ni ati ciumia ithathatu ri ni cokete kawaida mwana o nake oronga ekwata nake riu macio mangiri ta kuongithia no okay reke njuge o ciumia ithathatu ni acokete kawaida no psychologically ri tukirwo ri gutie mwana obati guciarirwo mbere ya miaka 2 years na gitumi ni ati uyu mwana ri ndahotete kubond na aciari yake mbere ya miaka 2
no ndabatie kũrũgia tena mĩaka 2 tondũ arĩ kũrũgia mĩaka 2 nĩ anyitaga nĩ aũnaga aciari ake ndakwenda kana kangĩ gagoka so tuka nĩ tũhũraga atĩ no hota gũkora gagĩita karĩa kangĩ yes kwoguo kwendagwo kuma ciumia 6 kinya mĩaka 2 no mwana ndagaciarwo mbere ya mĩaka aciarwo ta mĩaka 2 wa kerĩ aciarwo January mwaka ũyũ ũcio ũngĩ aciarwo January mĩaka 2 gũka hau niho hega tuthererie hau yes ohenda thutha wa mĩaka 2 kana ohenda agaciara mĩaka 2 harĩa gakinyira ohenda thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri ta 2 okũguo harĩa 2 years ona ngĩgĩa kana kangĩ hatirĩ thĩna rĩu tũkwendagia kana at 2 years gaka karĩ 2 years hĩndĩ ĩyo no arongeria tondũ tau ngĩrwo na twĩna mĩeri ta njenga ũguo tũhana rĩ nĩ tuongagwo mĩaka 2 no kuma rũru na wĩra maitũ guo ikarathi hĩndĩ my brother augaga ũguo mami ikarathi nyonge hanini yes atananyua rwĩga ĩkĩrĩa ĩkũigĩirwo akamba kuonga yes rĩu rĩ hau atanaho no wongithie mwana nginyagia mĩaka 2 ũgatiga kuongithio gĩthiĩ matanete kũgĩa mwana wa kerĩ aca reke twambe tuge atĩ mwana nĩ abatie kuonga mĩeri 6 atakũrĩa kĩndũ kĩngĩ exclusively atĩ no nyondo ya nyina aronga tiga no kũgeire ũndũ ũkũgirio ũguo gwĩkĩke so exclusive mĩeri 6 na gĩtũmi nĩ atĩ ĩyo mĩeri 6 nĩrĩo nyina ahotaga kũhe mwana antibodies cia mĩrimũ ĩrĩa yothe ananyita so rĩu mwana akagitĩrwo mĩrimũ yothe ya nyina ĩrĩa ananyita so mĩeri 6 nĩ very necessary no arĩ kũnina mĩeri 6 rĩ again ndangĩoko iria rĩa nyina tondũ tirĩiganu irio arĩ gũkinyia mĩeri 6 na akĩria no nginya ongerere indo ingĩ nĩguo agĩe indo ta calcium na indo ingĩ itonekaga irio so wambere ku introduce indo ingĩ yes so mũndũ no nginya onge mĩeri 6 marĩa mothe akuonga kuma hau harĩa hothe makwenda kuongithania na nyina rĩ nĩ sawa but arĩ kũnyita nda nyina rĩ angĩnyita accidentally arũgamie kuongithia angĩmenya nĩ anyita nda arũgamie kuongithia angĩkorwo nĩ areciria rĩrĩa akagĩa mwana rĩ arũgamie mbere no angĩnyita nda accidentally ĩrĩa ya oops arũgamie na gĩtũmi nĩ gĩkĩ atĩ ũyũ mwana rĩ mwana ũyũ mũciare rĩ ena irio cia kũrĩa no arĩa indo ingĩ nyina rĩ nyina ndangĩhota kũrĩa irio ahote kũhe mwana ũronga ahote kwĩhe na ahote especially kũhe mwana ũrĩa ũtaroneka ahote gũkũra so ũyũ mwana ũraturwo ndarĩ nĩ akũimwo irio so mũndũ arĩ kwambĩrĩria arĩ kũnyita nda na no arongithia tũmeraga marũgamithie kũongithia nĩguo mahote kũhe mwana ũrĩa ũrĩ nda irio tondũ ũcio nĩ ũrĩ na bata mũno na irio icio no ta njĩra tareke Julio hanini koguo ũyũ ũrĩ hemo mũroga atĩ hainjenga niko na mimba ya 3 months na mtoto wa mwaka na miezi 9 na ninamnyonyesha niulizie daktari kama ni vizuri ni arogamie ndakarogamie one day but slowly atigithie mwana ũcio kuonga gradually tondũ mwana ũrĩa ũrĩ ndarĩ nĩ araimwo nutrients it takes a lot mũtumia gũtura iria rĩa kũhe mwana na ndarĩ na cia kũigana cia gũtura mwana ũyũ ũrĩ nda na mwana ũyũ ũrĩ nda nĩ hĩndĩ aratura ngoro nĩ hĩndĩ aratura brain nĩ hĩndĩ aratura all the organs na ngĩaga irio cia kũigana especially cia protein nĩ akwaga gũturĩka wega ndagĩtarĩ njũĩ we mũrĩmi wende mũrĩmi we are mammals nyonaga maitũ kũrĩa kamĩa ndajenga ng'ombe nĩ ĩgĩaga ihu no ĩgakamwo gatigakuĩ mĩeri 2 no rĩu mũratwĩra atĩrĩrĩ harĩa ngaro yehĩngĩca auga ups itige why na njoka ngona ng'ombe ĩyo yaciara njaũ njega mũno kwanja ona teta yaciara tarĩ njega ona gũkĩra rĩrĩa mbere nĩ kĩũria kĩega mũno ndagĩtarĩ nĩ erutu that auga atĩrĩrĩ normally nĩ ng'ombe kana mwana gũciarwo rĩ the look kana kĩrũgamo kĩu kĩa mwana rĩ tikio important kĩrĩa important nĩ
organs ngoro yake ri ihiana atia mahindi make mahiana atia brain yake ihiana atia na the reason ni tondu no waigua ni kuongithia arongithia na kuongithia ni iria na iria ni protein icio araruta na mwana o needs so much of that protein calcium yo ni ara need minerals icio ni ara need niguo ahote gukura na especially mwana uria wida twaririe mwana wa mundu tondu ndikio twi haha mwana the first 3 months organogenesis niguo irathi na mbere na irathi na mbere gukorwo ni arafomu ngoro ni yajagia ku form the first 3 weeks ni gucoka form hakiri ni ku form nyigi na mahindi and everything iria ciothe ko need unge mood deprive the minerals iria mwana ara need ndakoragwo na ugima mwega wa mwiri ona arugama kirugama wa uhoro wa the 3 months trimester ya mbere iyo ni very hau niho habata muno ni ha siko cie 3 ni hari ya mbere ya keri na gatatu na ciothe ni very important tondu o stage a undu ikoragwo gika 3 months no ya mbere ya meri 3 kuma riria itubi ria samania na sperm iyo ni the most important iyo na nikio wonaga andu tucindagwo ni athungu na ndurire ici ingi ni tondu hau niho mamba guthie makanjio icio wonaga supplements ikiheanwo ni thirikari ya IVAS na andu no ithuĩ kaingĩ ona andũ maheagwo IVAS ũngĩrora especially acio whoops ri maheagwo trimester ya gatatũ kana ya kerĩ rĩrĩa magĩthiĩ thibitarĩ maragĩthiĩ hau kĩrĩa mareka marathiĩ kũheo already mwana formire so okorwo na thĩna congenital abnormality ya ngoro akorwo na thĩna wa mahĩndĩ akorwo na thĩna wa mũnyiginyigi tondu ni kwagire minerals iria kana nutrients iria iranindikana spine AK form wega ri already that is gonna ndũngĩhota go correct na so kiria twagirwo ni kumenya ni ati mutumia uguo ndagĩtarĩ atwĩra akorwo ni aramenya ni arenda mwana ũngĩ mwana atige kuonga rĩu mĩaka ĩrĩ ona harĩa kĩonga ri tiga hihi gũkĩbodi ri gutakiri undu ungi mwana uyu na especially brain mwana atiga kuonga nierekagia ni akuraga nuona ni acanuka ni independence muraga kiega ni kuonga agitindira he nyina ri ni ariganagirwo ni thi ino ingi around no atiga kuonga nuona agacanuka nuona ni karajia kumenya kona ici ingi ni aragia na independence na ni arajia ku interact na environment so ni wega mwana ntumi njugaga mwana nje ukinyia mwaka na nuthu hau aba gwiciria no mutumia aikoro ena iriare iria atwarako itiareke mwana onge akahiuki turarĩrĩria mutumia urenda kugia mwana onge yaiko urenda kugia riu yo ni haria kwenda tukimugiria ni choice yake ogithie nginya urirugamio ni Ngai ritingirugama iria ongeaga gutiga kuongithia ritingirugama no ndia kwicindano muthecaga rikahiuka gutire ritirugamaga in fact to give an example athungu aria metagwo anene the monarchy royalty the monarchs magiageire mwana tondu matiendaga nyondo ciao ikagwa ni twagwire uhoro wa kugwa nyondo last week matiendaga nyondo ciao ikagwa ri methaga andu metagwo wet nurse atimia mageire ciana tene muno magoka makongithia mwana ucio nyondo ya mutimia yanongwo ungiambiriria kumionga ni gutura iria so iria ritingithira as long as ni arongwo kuguo atumia arĩa othe turona gũkũ mena iria nyondo yes ritigitwo no angiongithia ni rikuma production line ni open no tatu haenda gitari mwana wako Dr. Kirago tukire na kihoro cia kinjira atiriri na tumukire hana wega ati technology njengari tukira ko encourage andu ona kono turikigo no ono ya kubanga uciari ati thiku ici ni mwarageria kurora hindi wa mieri 3 ri mukona kare ya kate ndika niguo ati kwi technology ati no ukurie ciega imwe kana uhote ku determine mutumia uyu ri reke ndimuke supplement ici tondu kwi mathina ndirona mwana ndarakura uria kwagiriire ndetagererwo oneke ati ndarakura uria kwagiriire by the time aroneka ndarakura uria kwagiriire is too late so twambagiriria in fact tare mutumia angikoni akwenda kunyita nda mieri at least 3 mbere tumwambagiriria supplements atari arohanda niguo agioka kuohanda
akorwo nacio akorwo na cia kuigana na cia kuhe mwana. By the time ũgwĩka ultrasound wone atĩ kau kongo kari ũndũ kareĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Wera koja ndũrĩ ũndũ ũngĩkũria guoko. Ihi kuri kwa gũkũra nĩ gwatiga gũkũra. Nĩkĩ andũ ũngĩkũra atĩ ũrona kũgũrũ kũmwe nĩ kũnini no nĩ ũrenda kũraiharaiha kũigana na kũrĩa kũngĩ. Ndũngĩkũria ndiĩ ndaigua technology teo ndũngĩkũria. So nĩ preventative nĩ kũ make sure atĩ nĩ wamũhe indo cia kũigana, protein cia kũigana, minerals cia kũigana, carbohydrates cia kũigana nĩguo ahote gwĩtura nĩguo eture mũndũ mũgima. Na ũguo ndagĩtarĩ mwĩrire cici ciumia by the time mwana arĩ na mĩeri 2.5 mĩeri 3 gũtirĩ kĩũgona kĩmwe atarĩ nyafomete iciga cio. Ĩndĩ ona nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩ nĩ form. Na wahũra mbica ĩyo nĩ ũkuona gaka nĩ kairĩtu. Ndũngĩona wiki 12 no nĩ form no ta rĩu kangĩ happen kaume rĩ kamiscario rĩ nĩ ũkuona nĩ gatũi. No ultrasound ũrĩa tũgatũi tũigana rĩ ndũngĩhota kuona at week 12 tũcokaga kũmenya at about week 20. No so mĩeri 3 ya mbere nĩ eturĩte every organ na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Angĩkorwo ndaturire ndagatura, angĩkorwo aturire gakuhĩ gagũikarage gakuhĩ. So mĩeri 3 ya mbere nĩ very vital. Na atimia ũguo tũtindaga ndagĩtarĩ atwĩraga tena twĩharĩrie tũtikagie oops. Tondũ ũngĩgĩa oops noguo ũkũgĩa oops maitho matinoka wega ngoro ĩyo ndĩna form wega. That's the oops that we are talking about. So mũndũ kũhota nĩ eharĩrie. Na mũndũ ũrĩ na oops angĩmenya ũguo nĩ agĩa mwana ambĩrĩrie supplements icio like immediately nĩguo mwana ũcio form wega. Tatucoki haha uga 3 months before conception. Yes. No nginya moke we na muthuriwe na kwa kaida kana turasisitiza muno we mũtumia na muthuriwe. Yes. Mathi kũrĩ ndagĩtarĩ manjie kwĩharĩrĩria. Nĩ ũrĩa anjia kũmũ withdraw kuma nĩ arathia na girls makĩnyua wine. Yes. Nĩ arathiaga rĩu thikũ icio ona mena manya mũingĩ marekĩra handũ bagiretwo vape. We ngari nĩ ũkona ta nyama arahĩhia kũu nĩ ndogo no nĩetwo vape. Yes. Na shisha ici na andũ irĩ ingĩ. So mĩeri ĩno 3 atanamba conceive nĩ ndũ na ndũ nutrition mũmatwaraga karũgendo kahana atĩa? Actually reke tuge angĩkorwo arĩ na ũndũ tũkwenda kũrũgamia ti mĩeri 3 nĩ mĩeri 6. Okay. Na gĩtũmi nĩ atĩ mwĩrĩ wĩcenjagia every 3 months. Koguo angĩũka twambĩrĩrie ĩno mĩeri 3 harĩ maũndũ ma gũkorwo matarĩkĩte gũcenjio. So angĩkorwo nĩ anyuaga njohi, nĩ anyuaga thigara, vape icio tũkũmarũgamia 6 months before. Indo icio ciothe. Na 3 months before tũrore kana marĩ na mũrimũ tũngĩhota ku address mbere ya manyite nda. Athuri onao matige kũnyua thigara, matige kũnyua njohi tondũ thigara ũru wa thigara especially thigara nĩ atĩ nĩ ikunderagia mĩkiha. So rĩu mĩkiha ĩrĩ gũkundera rĩ thakame ndĩgũcera wega kũrĩa sperm iraturĩrwo, ndĩgũcera wega kũrĩa matumbĩ maraturĩrwo. So wahota kũruta kĩndũ kĩhuhũnjĩku tondũ thakame ndĩgũcerete wega. So matige indo icio ciothe na tũmambĩrĩrie supplements. Ona hatirĩ thĩna wa kwambĩrĩrio na mwaka mbere supplements tondũ icio nĩ ikũiga nyina wega. No tũmambĩrĩrie supplements na tũrũgamie maũndũ macio indo iria ciothe citarĩ njega arabu makĩgĩe mwana after that time. Nĩ kũrĩ cia mũthuri atĩ rĩu niĩ tuoka na Wanjikũ. Ũnjĩre we ũrĩmeragia mbũrũgũtũ iria na Wanjikũ no mbũrũgũtũ ici. Nĩ harĩ handũ harĩkinya atĩ ona niĩ hena mbũrũgũtũ ngũmeria. Wega wa thuri nĩ atĩ spermogenesis gũtura sperms is shall I say is a process. It's an ongoing process. Koguo ũngĩkorwo wĩmenyereire wega na good diet rĩ ndũkũnindi gũtinda ũkĩheo mbũrũgũtũ. No kũrĩ andũ tũheaga actually indo ciĩtagwo kĩndũ twĩtaga folic acid. Folic acid ĩkaga atĩrĩrĩ
folic acid itumaga cell iria ciothe kana nĩ ya sperm kana nĩ ya gothi cell iria ciothe mũndũ aratura rĩ etagwo atĩa the skin break nĩguo ĩkorwo ĩrĩ cell ng'ima so ta rĩu ciana igĩturwo rĩ tondũ nĩ maratura ngoro nĩ maratura brain rĩ rĩu tũmaheaga folic acid nĩguo mamenyerere cells icio ndakagĩe na congenital malformations so na athuri nĩ tũmaheaga rĩngĩ folic acid nĩ ũndũ wa sperm ciũke cirĩ taithu no tũnyue tu ũguo twĩkenie folic acid in fact folic acid is very good menyagĩrĩra cells nekageria is part of iria ciongagĩrĩra thakame na no enyuo nĩ atumia oso atumia no nginya manyue magĩciria kũgĩa nda no manyue routine forever folic acid ona nĩ onekaga ta rĩu raw vegetables no kĩrĩa gĩtũmaga mũno tũmahere nĩ atĩ indo nduge ta rĩu ũngĩruga mboga folic acid nĩ yathira so no agorĩire lettuce na raw vegetables kana nĩ nyonaga indo these days kĩndũ gĩtagwo fortified icio nĩ nyongerere folic acid otherwise ndũngĩmĩona in a very natural way nĩkĩo tũtindaga nĩ mbũrũgũtũ nĩ kahũrũgũtũ kega mũno kanini hĩndĩ ĩngĩ ndwage folic acid in fact kale raithi mũno angakaumaga I don't know what ona kwa thirikari iheanagwo routine na nyonaga ndonaga tene rĩrĩa ndathiĩ kwa thirikari citetwo na hau ũguo matiamenyaga nĩkĩ ireka no aheo no gathiĩ gate he kaũndũ wa gwetana ndiũ kanjenga no athikĩrĩria oiga atĩ nĩ raithi arũme gũtura mbegũ ndio yes so rĩu tũikarĩte thĩ haha ũguo no tũratura no mũratura Thikĩrĩria kĩũria gĩkĩ na gĩkĩ ndagĩtarĩ tũcokerie no kũmenya atĩ tũrĩ o kĩganda atĩ bũthĩ tũraria matanjomo wa mbere hawa roga good morning jamba ya wĩra huyo deputy wako nilikuwa nimemiss sana asante sana ndaigua wega ni maroria kuria ndararĩ utuambie mahali alikuwa that's was not feeling well salimia professional wa Njĩra ya muthamaki na kero leo aeleze kabisa no hesio rigiri data data kwamba ukuria wa mbere ni good morning Derito and Jenga good to see you back Jenga asante sana I have a problem I noticed my fiance we are engaged we'll be getting married sometime this year but one of the things I noticed in his house is the pregnant care at first I thought there's another woman coming in and had left them but when I did my investigations he's taking them why would a man take pregnant care medication pregnant care ni part ya supplement icio ndagĩtarĩ akorwo mwĩra na pregnant care ni harĩ ĩrĩa original na ya conception na pregnant care ni tũheaga atumia arĩa mareharĩria kuoha nda kana arĩa mohete nda just as much as ivas ĩno na so ũyũ aranyua rĩngĩ ni just ndekũgĩa nda nĩguo ndega mũtumia ndagetigĩre ona nĩgũcenjia hormone ciake he will still be a man kĩrĩa areka rĩ nĩ more concentrated na supplements na nutrients especially iria mwana ekwenda so aramenyua rĩngĩ I don't know why specifically arachoose but it's just like any other supplements ina folic acid vitamin A vitamins all those supplements calcium na vitamin na icio ciothe irendekana rĩ nĩrĩ is just gũkorwo atĩ label onecoretwo mũtumia no oyaranyua rĩngĩ I don't know why he's specifically choosing this but ndĩrĩ na any hormonal problem not atarĩtwo no they na hormonal problem it's just like any other supplements or the supplements ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo nayo koguo jiko angĩngora ngĩhimbi ndakamake it's just supplements kĩrĩa ĩkĩte ciao rĩ nĩ more concentrated na mwana is more tailored na pregnancy kũrĩ atumia kwĩ mũndũrũme they just gũkorwo na icio no menye the good thing andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na ndĩraria ũguo nginya mami nĩ ndĩmonaga makĩnyua supplement wakora mũndũ aranyua ithano mĩthemba mwĩrĩ waku nĩ mũgĩ
if your body need soma ira need on vitamin D igana ona calcium igana ori ona ongenywa mbũrũgũtũ 10 no kũmĩa kana gũgĩthuguma mwĩrĩ just excrete what it doesn't need okay koguo ona ino aranyua ri ona kwa ina folic acid nyingĩ ri imwe need wenge no ko excrete no mũtumia ndaka unless kwena issues ingĩ behind the scene tũtoĩ ri iyo ndĩkamũmakie reke athie ona mbere na kũmĩnyua kakanda nyamũ ciake Giki is a bit out of topic and actually ni arugo batoga muriega ni Jane dina mwana no abere ni kahi nikiangalia ball zake hakuna but nikimweka kwa maji warm ukimshika utasikia. Please anaweza kuwa na shida gani na kwa pole kwa kutoka out of topic. No dakamake we are still within the topic na normally ogwo ndagĩtarĩ augire by mwana agĩkinyia 3 months nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu na we know kahĩ nĩ kũharũrũka iharũrũkaga kairĩtu igacoka na igũrũ ovaries na kĩ now akĩciarwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio na part of the secondary examination ĩrĩa ĩkagwo after mwana nĩ agĩciarwo na nĩ athiĩ ward-inĩ ĩyo secondary kũrora features ihiana atĩa kũrĩ tũhĩ especially tũkoragwo na hyperactive cholestatic reflex ĩrĩa ĩtũmaga test ici ciambatĩre na so wathi kũhutia ũguo gakora nĩ waciaga no ũngĩgaikaria maĩ-inĩ mahiũ rĩ nĩ ũgũciona and they just have being retractable nĩ test icio iratuĩka more retractable than normal kĩrĩa ingĩmwana atiga kũmaka akorwo ti undescended na undescended test ici nĩyo twĩtigagĩra tondũ nĩ increaseaga risk ya mũndũ kũgĩa na testicular cancer mũndũrũme ĩrĩa requireaga at least after mwaka na nuthu angĩkorwo itiharũrũkĩte athiĩ kwa surgery ya gũcirehe nĩ ũndũ wa gũthũkia itigathũkie sperm rĩrĩa mwana gakinya puberty na itikaje kũrehe risk ĩno kũ increase risk ya cancer angĩkorwo nĩ iraharũrũka na igacoka rĩ this is just a retractable testis kĩrĩa kũnindi nĩ ũndũ ũyũ agĩthiĩ next clinic rĩ examination nĩ clinician wake na ona request ultrasound ya scrotum cicekuo ciĩha tondũ ona mwana angĩhũrwo ultrasound 200 ndĩrĩ risk ti ta x-ray kana kĩ so ingĩmũtha advice next clinic ĩra ndagĩtarĩ kana clinician ũrĩa wakona gũcekere na agwĩkĩre ultrasound ona itirĩ goro most facilities have them akorwo nĩ cironekana na ultrasound tiga kũmaka the kid is just okay Jebaira jitikiria jurie ndagĩtarĩ wakahe ciũria cigĩrĩ cirauma kuri ndagĩtarĩ one of our daughters from the mountain agire mwana ena miaka 52 okay na riu ni encourage atumia aingĩ mũno arika riu ni maraigua riu no ngĩgĩa magĩe ona twana riu ũyũ arauga atĩ nina swali niko 42 years but to me any family planning na sishiki mimba nilipoteza mtoto 2016 na nina receive periods vizuri shida ni nini tukunyithania na kĩgio arauga I'm 50 now naweza pata katoto and my last period was in March 2019 akauga I'm a mother of 2 an adult and a teenager na unaraigua ena miaka 50 mũtumia wothe arĩ gũkinyia mĩaka let's say 40 roughly ciuga ciake ti njĩthĩ ngoro yake ndĩhũraga ũrĩa yahũraga mĩkiha yake ndĩhũraga ũrĩa yahũraga mahũri make matiguhagia ũrĩa mahuhagia so angĩkorwo nĩ possible mũtumia agĩe ciana mbere ya mĩaka 40 tondũ mũtumia arĩ kũnyita nda harĩ ũndũ thakame yo yenyewe ĩyongagĩrĩra ĩkeyongerera by more than a third so ngoro ĩkũruta wĩra more than a third 3 times what it used to do mĩkiha nayo na mahũri taguo so twendaga mũtumia kũnyita nda arĩ mũnini na arĩ mũnini nĩ kuga mĩaka 18 kinya miaka 24 that's the best time ya kũgĩa nda 18 nginya 24 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwĩrĩ in fact we so set atĩ ona angĩkua nda na akue ĩngĩ mwĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũcenjagia it's good but rĩu gũkĩrĩ arĩa one hihi matikĩrĩ mahika na matirĩ magĩa mwana koguo no nginya makĩhike na magĩe mwana so nĩ maheo rũtha rwa kũgĩa mwana but
no nginya arĩ gũkĩria mĩaka ĩyo no kũrĩ maũndũ mamwe mekĩkaga. One, ta high blood pressure is one of kĩndũ high blood pressure ya pregnancy nĩ more common kũrĩ acio arĩa akũrakũrũ na tũirĩtu tũrambĩrĩria below 18 na atumia marĩ gũkinya 38 na kuguo. Rĩu pressure nĩ yambataga, kĩndũ gĩtagwo diabetes nĩ ciambataga. Ndeto cia gũkũria mwana ũmũkue wega, in fact mũtumia arĩ gũkinya mĩaka 40, chances ya miscarry goes to 40%. So chance ya miscarry nĩ yambata. Chance ya gũkagĩa mwana ũtarĩ kĩndũ twĩtaga intrauterine growth retardation, ndanakũra ũgima mwega, ĩkĩkaga tondũ wokũrũ, tondũ ndarahota kũhe placenta yake thakame ya kũigana nĩguo akũrie mwana. So kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma mũtumia ũkĩrĩtie mĩaka 40 ndakagĩe mwana. No angĩkorwo no agĩa, in fact niĩ personally ndanagĩithithia mwana mũtumia wa mĩaka 52. Mwana warĩ oops, arĩ in fact arĩ cũcũ wa andũ na akĩnyita nda na tũkĩkĩa mwana ũcio wega. So angĩkĩnyita wa oops kana akorwo ndarĩ agĩa mwana na no nginya agĩe mwana rĩ nĩ agĩe, no akorwo eharĩrĩirie gũtwarana na ndagĩtarĩ wake wega mũno, tondũ maũndũ marĩa angĩkorana namo nĩ maingĩ mũno. Nĩ high risk? Nĩ high risk, very high risk. So at 52? No, even in fact 40 in the 40s. and above. 40 and above. Mwiri turarora kana taru charge imwe njega ndona ati the career kana heartbreaks ituma turatumia mageragera kagwa ndikwenda mwana ũngĩ, no ati arĩkia ati go stabilize maũndũ mothe njega kona ngari bururi ti mũru nani akenda kũgĩa mwana, kana ona rĩngĩ mũtumia ati ndiũĩ kana nĩ gũtwĩra kana nĩguo ati akinya kĩndũ mĩaka rĩu 40 kĩndũ 50 ati nĩiguaga kwĩrirĩria. It's absolutely true. What is that? Mũtumia angĩkinyia mĩaka 38, between 38 na 45, akorwo ndarĩ na kana marathiũrũrũkania haha, they long to get a baby. Na the reason nĩ atĩ nĩ hormone ciendaga, reke njuge atĩ ciĩciragia nĩ iroka gũthira, nĩ aroka gũkinya mũico, koguo igateng'era. O ũrĩa mũtumia ta rĩu mũirĩtu angĩkinyia mĩaka 25 26 rĩ nĩ ambagĩrĩria kwenda mwana mũno, tondũ hormone nĩ iramwĩra ndũgĩte mwana, ndarathama kũrĩa kũrageithio ciana. Yes, na rĩrĩa gũkinya na mwena ũyũ ũngĩ rĩ between age 38 and 42 45 ũguo hormone nĩ imwĩraga nĩ agĩe mwana. So nĩkĩo wonaga twana kana kamwe karĩ 37 na kau kangĩ nĩ goka oops kararerwo nĩ ici ingĩ. Yes. No nĩ universal kũrĩa atumia othe? Nĩ universal. So how do you deal with that? You refuse. I mean nĩwe wĩraga atĩ ndikwenda mwana ũcio kana nĩ ngwenda, you make your choice. Karuo wĩna 50 either nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Kana no mũndũ arĩ gũkinyia 50 no ndĩmwĩre angĩkorwo arĩ na ciana ingĩ nĩ atige kwenda. Ko ahota kwaga kwenda nĩ atige kwenda. One, mwĩrĩ wake rĩu nĩ mũkũrũ, ũcio nĩ mwĩrĩ wa cũcũ ti mwĩrĩ wa nyina wa andũ. Ciĩga ciothe ciake ti njega, ahota gũgatura mwana wĩna Down syndrome. Okay. Down syndrome ũrĩa tũrakũra. Noguo matumbĩ twĩranaga matumbĩ tũgethaga marĩa mega mbere. Rĩu maya marĩ na gũkũ mũico-inĩ marathirĩrĩkĩra rĩ nĩ marĩa magatura. Ndũĩ no magatura. Tũmũ compare na rĩrĩ. Yes. O tũrĩa tũrĩmaga. Yes. Ng'ombe ngũrũ. Yes. Rĩu rĩ mũtumia at 52 ena iria nĩ akũhũnia mwana ũyũ iria. Iria no ature, iria ti problem. Kĩrĩa problem nĩ atĩ mwana ũyũ ndarĩ na thakame ya kũigana. I mean ndarahota kũhe placenta yake nyũngũ ĩtagwo njogu yake thakame ya kũigana nĩguo ature mwana mwega. Kũhũnia njogu. Tondũ mĩkiha yake nĩ yakunderire, ngoro yake ndĩhũraga wega, mahũri matihuagia wega mũno. So ũcio no akorirwo ndakĩrĩ mwana at all. Then akĩgĩe no amenye nĩ high risk. One, ya miscarry, risk ya kũgĩa mwana a bit abnormal, na risk ya we mwenyewe kũnyitwo nĩ indo ta high blood pressure na diabetes. Na kĩũria kĩu nĩ kĩa mũno na he mũtumia ũtwĩroreire
rĩrĩ thikũ cigana ũna itakoretwo ndĩkuo njikarĩte handũ njikaraga rungu rwa kamuti mũndũ oka kũnyona mũrata wakwa mũno ndamwa kĩũria gĩkĩ no ngũkũria oguo kĩinda-inĩ gĩkĩ ũguo magathiĩ team building na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nanyukie akinya na kũrĩa Nanyukie me team building-inĩ rĩ hayũka mwanake ũkĩna kĩrũgamo kĩega mwanake ũkĩrĩ na mayũ na magai team build mũno thutha wa team building mũtumia ũyũ thutha wa kĩndũ mĩeri 2 3 akanja kũigua nĩ aranogerera mũno na he kaũndũ gatarathiĩ wega agaithiĩ thibitarĩ nĩ atwĩroreire nĩ ndamũpromisĩte gĩkĩ ona warega na nĩ wa mĩaka igana hau nĩ tũroka rĩu I mean yuma kũmũgweta rĩtwa mũndũ gwĩtwo mũrata ũyũ wakwa rĩ agathiĩ thibitarĩ agacekwo no ndagĩtarĩ akamwĩra atĩ reke tũceke pregnancy akamũria what are you talking about niĩ ndĩna she's 53 now no agĩthiĩ kũrorwo agakorwo she's 3 months pregnant rĩu nĩ mũkristiano taniĩ koguo ndangĩkĩgera gacĩra kau ga kũruta mwana wake ũrĩa mũnyinyi US Navy na no aciana icio 4 rĩu haha ndagĩtarĩ ona psychologically kwa nabo ona psychologically rĩu mũtumia nĩ ararigwo atĩrĩrĩ akera ciana ciake rĩu hau no rĩu haramũgia akwanja kwĩra ciana guys you have a baby brother or a baby sister o tũkũria kĩũria kĩngĩ atĩrĩrĩ ena mũtheka nĩ mwĩtindia rĩu agĩthiĩ team building icio ngwĩciria no mwĩtindia kidogo mũthuri wake nĩrega gũpass some years back also in the US no rĩu no igua haha nĩ ararigwo atĩrĩrĩ mĩaka ĩno ndĩna 52 going to 53 stigma na maũndũ marĩa mangĩ ndagĩtarĩ ta mũhe tugo kiugo kĩa mwĩhoko tondũ nĩ ngwĩgĩtwara nĩ ngũkũ-introduce mũgagĩcogie mwana nĩ akuwe mwana ngwĩciria kĩrĩkanĩro kiugaga gũtirĩ I knew you before you were formed in your mother's womb so na niĩ na ndeto cia kũruta nda tũtiaine they were Christ so nĩ akuwe mwana but the main thing nĩ akũnidi gũtembeio rũgendo nĩ ndagĩtarĩ very closely tondũ we mwenyewe arĩ in danger na mwana ũcio arĩ in danger koguo nĩ akuwe mwana anyue all the supplements angĩhota na gũtirĩ mwana mistake mwana wothe nĩ akoragwo oĩkaine aroka nĩkĩ gĩtũmi the only thing ingĩenda kuongerera nĩ atĩ team building ĩyo yakĩrĩ very interesting nditũ na ndagĩtarĩ take tũkũria atĩrĩrĩ tondũ no njenga tau ũngĩathekire nĩ ũndũ ta ũcio maya mathaa kwĩraga atĩ kũu nĩ gũtheka mũro gũtheka tondũ haha rĩ is a very serious issue we mũtumia twathiĩte tuo gwĩkenera akĩhotwo nĩ mawĩigui kana maũthĩ ma njamba psychologically mũtumia ũyũ rĩ ekwĩreconcile tondũ agĩthiĩ gũcea na njenga rĩ ena ũndũ gwĩciria hihi deep hihi it's unwanted pregnancy is it tondũ akĩbangĩte mĩaka maũndũ macio mothe psychologically rĩ ekwĩreconcile atĩ na issue ĩno actually ũcio nĩ ũmwe ũkũnidi kuonana na counselor mũtumia njugire ndaheithirie mwana arĩ na mĩaka 52 rĩ okire gwakwa akĩnjĩra arakirwo gũtunguha na mara make marathaka mũno no ndaraturwo no gũtunguha na maratinda magĩthaka niona ndamũrora rĩngĩ ciria in fact nĩ ovarian tumor arĩ nayo ngĩkĩmwĩra akome harĩa ngĩthiĩ kũigua rĩngĩ kĩongo kĩa mwana arĩ na wiki 32
atigairie so riria ndamwirire ni mwana akuite ri actually she went in under depression kind of ari shosho wadu so agithie na akiura biu wiki 32 akiura ciumia 5 wiki 37 ni agicoka akijira turecirie na tureciria atiri reke tukigie mwana ucio riari na mwana ni twageirio wega so ni kiundu gikumushiki no ari na muthuri ucio ari na muthuri fortunately tondu mathire makirana ati turanie tondu dinarugarugirire ni tugie mwana ona gutuika turi tucucu you know but oyole maybe a bit harder tondu ndari na mundu wa kuok nake so ni akunidi ko support ni psychologist kana counselor so apart from those two kwina other marigitari ange ekuvatara kana kuvatara ujeni wa kahe na daktari wa meciria akunidi gynecologist they also obstetrician gynecologist na daktari wa meciria matwarane uguo no akinye handu ari need physician tondu yo pressure yake no yambate undu ikurema mundu no ambiririe kugia diabetes so no ucio ungiakonidi ukadetermine ni gynecologist okay that we can in fact ni domina SMS thank you for sharing it's quite funny you made me laugh please I would need to see daktari wa kahe nigumurehe rigi utitathekago ucio je ngari tutwarire utitathekago unigukurehera it's a baby, it's a good thing. It's never a bad thing. Asante. Ngatho nyingi muno muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue. Omothi twina unusual questions nyingi muno, not unusual but namba cia ciuria ici nyingi muno ciigie stillbirth. Good morning, I have a question. How long after stillbirth is it safe to fall pregnant again? I lost my baby during delivery last month. After how long should I try it again? Please advise. Ucio genaki akauga mimi muda wote wa ujauzito sikuwa na shida, hata scan zote zilikuwa zinaoneshana kila kitu iko normal, but nilipata mtoto amekufa. Nini inaweza kuwa ilimsababisha mtoto kufa? Good morning, thank you for the show. My name is Mark. My wife and I are going through a hard time after we got a baby who was dead last month. Please help. Should we get another baby? And also Gushaneda na basi ya Susan. Right na Susan ira? Also the mental health doctor who was on yesterday. I'd like to have the number. Nenjo nego tokogeli ole the togiota tokoe na baisho. Tavalira kimuri tuikiria. Soke kaida tare kunane. Negatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue. Asante sana rucini rwa muthi na SMS yanyu nyingi muno. Daktari wa kaida gaka twina SMS 346 tukugeria uria othe tukiota gucokiria tukota jambari he mutumia wanyandikira athekia muno arauga ni undu wa iria ona ko tukucokera na njego tukuraginya kwaririo no horo igi kubanga uciari anjira atiriri utiganu wa nyondo iria nene nyondo igikoi nene ri noguo iri iria ringi kana kanyondo ge kanini ri niguo ke karia kanini niguo anjira atiriri ati nyondo iria nene ri cietagwo kigondoro ati na tutura tutitagwo tuthundo riu ndagitari turorio tire ati utiganu wa nyondo ici ri na iria ri kai wa baka nyondo ria nene ri noguo ina iria ringi kai koge kanino kogatie na iria acha in fact tunyondo tunini ne tuo turi iria ringi tondu kinyondo kinene ri ni maguta nyondo iri indo ithatu iri kuria nere maso iri kuria guturagira iria glands wa gutura iria iri pipes cia gutwara iria riu nanja miferethi na iri support system
ya connective tissue cia kunyitirira indo icio ri maguta riu nene kanyondo kanini ri ni glad ni agutura iria na miberethi na kunyitirira ino nene ri ikitio kuo maguta ino mutumia nderagwo ati tene amaitu makirima nioyaga nyondo agaikiria mwana ngari iyo no kuraihuruke riraihuruku ti kuga atiri iria ringi no kinyondo gitungure macio ni maguta ti nyondo functional macio ni maguta eka tukerere kaundu gaka masenya utwite tori horo ige kubanga aciari na jenga mutumia nake agatutanoka kiujeka hekiurio quality oro igirere stillbirth tugukohorege family planning ni hari utiganu gatagati ni ka miscarriage na stillbirth na cierere mutumia nabatie kumenya atanagia ndenge niki kirathiite na mbere. Very good question. Ne hari utiganu ke guthomere tu niguo ugie na context here. Good morning, I have a question. How long after stillbirth is it safe to fall pregnant again? I lost my baby during delivery last month. After how long should I try again? Please advise. Sioga mimi muda wote wa ujauzito wangu sikuwa na shida, hata scan zote zilikuwa zinaonyeshana kila kitu iko normal, but nilipata mtoto amekufa. Nini inaweza kuwa ilisababisha mtoto kukufa? Na kio gaka they are going through a hard time. Na mena mutumia wake we're going through a hard time with my wife. We got a dead baby last month. It's really hard on us. Should we get another baby? After how long? Na isoka akuria na basi ya Susan itao. Kiuria kiaga muno na especially itana cokia giki hanini gucoka thutha hanini ni ati anytime hena pregnancy of extreme age either ni kairetu gatakinyetie miaka ringi 20 kana ringi mutumia wajia gukinya to the extreme kana out of wed pregnancy ri ni mega ona tukirumagirira na gynecologist na ke to include counseling ogethie bururu wa US andu aringi me Njĩra kaingĩ nĩ arĩa maciarirwo nĩ teenage pregnancies, arĩa maciarirwo nĩ aciari anini, arĩa ciana ciaciarire ciana, tondũ ciana icio ciĩ nini nĩ cio ũtuĩria ũrĩa wonekanĩte nĩ atĩ ciana icio nĩ ikoragwo ikĩmishandwo, itionagio wendo, nĩ ikoragwo ikineglectwo na through that ciganjia gũgatuĩka gũthiĩ njera tondũ nĩ ciathiĩ against the law. So nĩ wega mũno gũ-consider ũguo. He ũtiganu wa kĩndũ twĩtaga stillbirth na miscarriage. Miscarriage nĩ nda yothe ĩrauma ĩtakinyĩtie ciumia 20. Todo harenda tutiaragia horo wa mieri niguo makio mieri 5 mieri ki in medically we go with the weeks na kiria gitumaga na kiria ndireciria ni iyo ni ongererekete especially guku gwitu kirima-ini miscarriages ni nyingi ri ndireciria ni gukorwo andu muko matari conscious ya miri yao during the time arena da auhanda niguo aranyua njohi niguo areiga under stress niguo ena infection irathi na mbere ni aranyua thigara and all this na ni undu woguo mwana akiformwo ri ndaraformwo uria kwagirire na mwiri ni uskanaga kiria uraform no ngiscan kiria uraform waje kuona ngoro yo mwana udaga survive ri kiundu giki ndikio kana kiria ri no guteteage kehariria ringi. So I'm thinking most of these miscarriages iria turona guku kan mundu atakinyetie miaka ciumia 20 ri it is most likely ni ithuĩ tura induce maundu macio. So again goes to area dagitari kwaragia horo wa preconception counseling ya domo ketene. Now stillbirth no cioke ni undu wa indo nyingi. Tukirora stillbirth turoraga factors ithatu. Urore mukui the host ngari iria kuita mwana ni mutumia urore kiria kimanyitithanitie no coke urore mwana niki kingikona thina hari mukui na hari especially nyina no atume angikorwo hena kindu tukuga advantage ne akoragwo ringi ena sukari no akorwo ringi na pressure kana akorwo ringi na infections ta HIV kindu ta malaria iria guku tropical ni nyingi muno na mirimu ino wonaga igi-screen no tene mundu atano handa ta syphilis. Now hari njire no na hari njogu ri ringi no ikorwo ringi mwana uyu ri ni akiririe tari angekorwo ni akiria 38 weeks kana ona ringi ukoraga amwe maranidi guthie ku inducewo tondu ria mutumia obetwo ni ati nda akinya term
nyũngũ ĩyo nĩ yanjagia atrophy ya njogu ĩyo nĩ yanjagia na calcification, koguo irio iria irathiĩ harĩ mwana rĩ nĩ cia kundera, na cianjia gũkundera rĩ then mwana ũcio angĩkorwo to no ararira nĩ gũgĩkua kana rĩngĩ na harĩ mwana rĩ nĩ thia rĩngĩ ũgakora mwana ũyũ rĩngĩ nake ena some genetical problem kana abnormalities iria ciĩho ũkaya gũkorwo mwana ũyũ nĩ akwĩra nda ya nyina. Gũtirĩ kĩndũ kĩeha. One, gũkua nda is a joy by itself. Either nĩ wanted kana nĩ wanted, atumia matigakũhenie. Agĩa mwana ũcio akenaga ona akaya kũriganĩrwo. No gũtirĩ kĩndũ gĩkĩeha tondũ ndanaciona. Ndanakorwo ndĩbatiĩ acio ta mũtumia gũthiĩ through pregnancy, mũtumia gũthiĩ through labor, na mũtumia ũgũkaga gũkorwo mwana ũyũ aciarwo mũkuũ. Ikoragwo he ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩ very ona ũngĩaga gũcunga postpartum depression rĩ nĩ irũmagĩrĩra na nĩ ikoragwo ciĩ njũru mũno na ihiko nyingĩ ciũragĩra hau tondũ rĩngĩ mũtumia nĩ blame game iranjia. Now agĩa stillbirth rĩ after kĩũndũ kĩu rĩ ahandũragwo rĩu ta pregnancy normal. Rĩu gũkagĩa nda no ũguo ndagĩtarĩ ekugaga one, nda nĩ gwĩthambia by 6 weeks. Kuma 6 weeks rĩu no eterere just eterere mwĩrĩ ũcoke raini ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcoka na later on probably we always say kĩndũ a year or so 6 months to a year rĩ no agĩe nda na kũu no rĩu atumia aingĩ nĩ ũndũ wa trauma ĩrĩa mathiĩrĩire nĩ ũndũ wa miscarriage rĩ ũkoraga ona matireterera atũkora inũka within 2 months ũramona nyingĩ nĩ ohanda ĩngĩ but I always say twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nĩkĩ gĩatũmire mũtumia agĩe na miscarriage. Investigation. Yes, tondũ doing the insanity nĩ gwĩka kana ũgũrũki nĩ gwĩka kĩndũ kĩmwe over and over you expect different results. Ena infection, ena sukari, ena pressure, ena hormonal problems iraremwo go sustain pregnancy ici. Na bothi wonwo nĩ ndagĩtarĩ, bothi wĩkwa good work up. Na kwanja menyeke ĩno yaumire nĩkĩ. Ketwa ciuma terere. Wogwaga stillbirth rĩ ndegũciara. Ndegũciara no marĩ. Mwĩrĩ rĩ kaingĩ nĩ induceagwo. Okay. Ĩrĩa mũthecaga cindano. Nĩ inducewo na kaingĩ nĩ twendaga inducewo nĩ gynecologist ndagĩtarĩ tondũ na ona no eko C-section ĩngĩrema nginya CS nĩ ekagwo tondũ mwana angĩikara kũu ũguo rĩ nĩ ekũrehe DIC nĩ ekũrehe complication imwe njũru mũno no nyina. Nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũkwanjia kũhũra. Mwĩrĩ nĩ wanjagia kũhũra, mwĩrĩ ndwendaga kĩndũ. Yahetuĩkaga atĩrĩrĩ it was distress. Nĩkĩ kĩu? Mwana akĩciarwo rĩ nĩ kũgĩaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa thabarĩ ĩyo ĩnditũ na mwana ũyũ nĩ arahihinywo na rĩngĩ njogu he handũ ĩrahutio rĩ nĩ he kĩndũ tĩraga fetal distress. Nayo nĩ indication ĩmwe ya again ũguo tũiga gũciara mwana rora indo ithatũ, roraga nyina ũkarora njogu na ũkarora mwana. So ũngĩkorwo nĩ mwana ũyũ nĩ anoga rĩ nĩ stress ĩrĩa arapaswo through njĩra ĩyo rĩ gynecologist nĩo mathiaga mageka CS nĩ ũndũ wa fetal distress. Teka tũke atĩrĩrĩ stillbirth rĩ no yũke nĩ ũndũ wa handling ya mũrwaru. No yũke atĩ nĩ okire gwa kĩnothia okire gwa kahe kagĩthiĩ na gũkũ Backstreet management rĩ ndararĩ na thĩna no healthcare management yake hĩndĩ ĩyo rĩ agĩa na stillbirth. No agĩe. Remember stillbirth nĩ mwana nĩ akuire atonekana akĩciarwo ũguo andikĩrĩirwo nĩ mũkuo period. No akue ta rĩu ĩmwe wonaga nĩ mũciari arathire araita maĩ ĩtagwo atĩa gĩkũ kĩega maĩ maraitĩka na nĩkĩo wonaga late in the pregnancy meragwo anything discharge kana maĩ marauma njĩra yose teng'era thibitarĩ kabuku kau wonaga ka papũrĩ na hau thutha nĩ harĩ indo icio ciothe merĩtwo. So gũkora rĩngĩ mũciari athire agĩciria no maĩ tu mauma kana nĩ mathugumo ethugumĩra no hingo ĩyo nĩ amniotic fluid ĩyo yarikire ĩngĩrikia age gũthiĩ thibitarĩ mwana nĩ egũkua. Atĩrĩrĩ wakahe ndagĩtarĩ egũthiaga tu mũkomete o hau gĩtugu athiĩ kĩoro maĩ mai. So what happens? Ateng'ere thibitarĩ ihenya mũno. Allowance ya ndagĩka kana mathaa rĩ agakinya assume rĩngĩ rĩrĩ ekwanywa ngiri kana egwitũka mĩaka kĩo center ĩrĩa hakuhĩ nĩ Ndaraca kana Nyĩrĩ. Maĩ mwana akoragwo kĩbaruni thĩinĩ kĩa maĩ ngwĩciria nĩ twaugĩte four waters na hide waters. Rĩu rĩ njogu ĩrĩ kodi ĩtagwo atĩa mũberethi ũcio the placenta kana placenta rĩ nĩ rĩ rũrĩra aha rũu
rĩu rũrĩra rĩ nĩ kĩndũ kĩraihu na nĩkĩo rĩmwe tugaga nĩ mekaga hop skip and jump rĩngĩ makeitana nokuo rĩmwe meyũragagĩra rĩu kĩrũrĩra gĩkĩ gĩkoragwo kĩrĩ o maĩ-inĩ maya thĩiniĩ maĩ no matũrĩke kĩrũrĩra kiume gĩkorwo kiuma kũrĩa gĩgũtongoretie mwana kĩrũrĩra maĩ matũrĩke rũrĩra rume rĩu rũrĩra rũngiuma rĩ ũcio mwana no mũkorirwo mũrĩ haha na thiĩte rĩ harĩa mwĩ thibitarĩ otherwise rũrĩra rũngĩigua heho rũngiuma body temperature rũgwe ũrugarĩ wa mwĩrĩ rume na kũu nja rwĩkaga ũguo rũkenyitia rĩu mwana akaga kũheo oxygen na ya kũigana kũu mwana agakua so ona ta rĩu marĩ thibitarĩ rĩ mangĩambĩrĩria kũhingũka cervix rĩ kĩrĩa kĩa mbere twambaga kũrora nĩ atĩ twaikia ciara rĩ tũraigua rũrĩra handũ tũngĩrũigua tũteng'eraga ihenya mũno thieta nĩguo tũrute mwana ũcio tũngĩkĩaga kũrũigua rĩngĩ nĩ tũtũraga maĩ nĩguo tuone kana maĩ macio nĩ mega so rũrĩra maĩ mangĩtũrĩka ĩyo nĩ ũndũ very serious mũnyaka angĩkorwo rũrĩra ruma na thutha wa mwana rwage kuma nĩ agũkinya thibitarĩ mwana ũcio ndarĩ ũndũ agwĩka no angĩikara kũrũga mathaa 12 infection nĩ kwambĩrĩria kũmũhũra so angĩkorwo nĩ mwana ũrakinyĩte gũciarwo rĩ atũrĩke maĩ tuthiaga tukamũ-induce agaciarwo angĩkorwo ti mwana ũrakinyĩte biũ atũrĩke maĩ na ndarĩ in danger rĩ tũmũigaga thibitarĩ tukamũhe antibiotics kũgirĩrĩria infection citikaingĩre kinya rĩrĩa na tukamũhe kũrĩ indo tũheaga cia kũgeria kũmachua mahũri because the most important thing ya mwana nĩ atĩ aciarwo no nginya ahuhie rĩu kũrĩ indo tũmaheaga nĩguo mahũri makũre mahote kũhuhia so marĩ o kũu twetereire tũkĩmahe antibiotic rĩ no tũrageria kũmachua mahũri ma mwana rĩu akinya handũ tũraigua nĩ safe rĩ akagĩciarithio nĩ mwĩraga mũtumia atĩrĩrĩ tarĩu mũtumia no akinya handũ erehe akerwo nĩ ũtigĩtie ciumia ta igĩrĩ nĩ mũrĩ ũrĩa mũthimaga atĩ ũyũ rĩ narĩ ũke thibitarĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ acio magweta agĩkorwo maĩ nĩ marĩtũrĩka magĩtũrĩkĩre thibitarĩ agĩkorwo rĩra nĩ ũkiumire akoe thibitarĩ-inĩ tondũ aigua ta ekũbatara gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ecosystem ya thibitarĩ agĩkorwo hihi angĩkorwo na thĩna reke nyambe njĩre atumia atĩrĩrĩ mwana arĩ gũkinyia wiki 20 20 weeks ambĩrĩria gũthaka no nginya ũmenye mwana waku athakaga atĩa we mwenyewe nĩ athakaga thaa 3 na thaa 4 na thaa 9 ũguo kana athakaga ndekona ũmũmenye mũtumia nĩ akoragwo ĩ na no nginya ũthikĩrĩrie mwana ũcio waku atĩ nĩ arathaka kama kawaida ũngĩkaigua mwana nĩ akirire mũno ĩ nĩgakira mũthenya mũgima in fact gatibati ũngĩthiĩ mathaa 6 ndũrĩ ũraigua mwana ũcio ũgathukathukia gũtirĩ kĩndũ ũraigua ũkanyua gacoda kana kĩndũ kĩrĩ na cukari gũtirĩ ũndũ ũraigua ũthiĩ thibitarĩ ũrorwo nĩkĩ tondũ no gakorwo rĩngĩ nĩ njogu keitĩte kana no gakorwo nĩ njogu ĩrenda kwĩyeheranĩria kuma kwĩ mĩĩrĩ so mwana no nginya athake every hour no nginya ũigue mwana nĩ athaka ũkĩrĩ tondũ tinda ũgĩthikĩrĩria but ũrĩ awake nĩ ũrĩa mwana waku athakaga na ũngĩkaigua kĩnyihanyihia ũteng'ere thibitarĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ rĩu indo ndũngĩiga atimia othe thibitarĩ no ũrĩ mũtimia wĩna nda ũngĩkorwo na ũndũ nĩ wacenjia atĩ magũrũ nĩ mambĩrĩria kũimba ũthiũ nĩ wambĩrĩria kũimba nĩ wambĩrĩria kũhũma ũngĩigua ũndũ wacenjia please ũthiĩ thibitarĩ tondũ ũguo nĩ kuga either we wĩ in danger kana mwana arĩ in danger kana both okay tatwĩre o hanini ndagĩtarĩ tondũ haha mũndũ rauga atĩrĩrĩ woi please niulizie kwa daktari niko blood group O negative nilidungwa anti D but mtoto alikufa well blood group negative any negative TO AB any negative mutimia angĩkua mwana wĩ positive kũrĩ antibody mutimia aturaga
cia gukahura mwana uri ungi ugoka no mari ndahuraga mwana ucio ahuraga the next pregnancy so undu wa mbere one of the things to checkaga mutumia ari kunyita nda ni blood group igiko ni negative ari gukinya wiki 28 ni tumuheaga anti-D ni akuga atiriri ati indo iria ciothe araturaga cia kuhura mwana uyu uri ndari ni cieherio ni anti-D so tukamuhe at week 28 tondu hindi yo nirio placenta yambagiriria gukura in a way ati thakame ya nyina na mwana no itukane mbere yo ititukanaga in fact itibati gutukana at all no rimwe ne turikaga tunini so after at week 28 tukamuhe anti-D mwana aciarwo o uguo tukamurora blood group angikorwo mwana ni blood group positive tukamuhe anti-D angikorwo mwana ni blood group negative ndakunidi anti-D so gukua guku kwa mwana uyu ati ni aheirwo anti-D ri gutire na how shall I put it ti undu wa negativity no maundu mangi hihi mamuragire tondu mwana urakua ni undu wa rhesus negative oragagirwo nda ni antibodies akahurwo ni antibodies akauma ari mukuo so no anti-D ungimenya we negative tugakuhe anti-D niguo gitire mwana uri ungi ukanyita ndakahurwo so it is important ni undu wa bata ati nie na mutumia wako tukorwo tuwi blood group iriku na ni de blood group iriku niguo tukigia mwana tuge na gathabari gaka no ya muthuri rhesus factor ya muthuri de mataga muno rhesus factor tondu kana we positive ka we negative tungikoto we negative ri ni mukagia ciana negative so tutikunidi gwika anti-D I mean kumuhe anti-D kana gwika indo twitaga kums kurora kana ni uraheana antibodies icio no kana we positive muthuri kana nduri positive is really not very vital ni nyina kumenyeka niki tondu ucio ni wo uhuraga positive ciothe so takenjeka yuria kiuria giki so mwarikia wendo ni kuri wendo wo futhi ndio wori mwo uguo mutanambiriria gwiciria ukagia ciana ka kuhikania ri ni test iri ku icio mfatie gweka to ndaigota utahena gathina ka rhesus factor mutumia ni wati uko ni wa blood group iriku ni wati uko akimenya ena thakame igana atia ni wati kumenya ati ndari HIV amenya ati ndari hepatitis B amenya ndari na syphilis ne dugire diabetes amenya ndari na shukari amenya ati thyroid yake ne rutaga wira wega ndari na pressure ni maundu nyo container deshitaga container ici cia mwana ri no ginya ithambio in every direction ora kurika kwa kiuma riri compatibility ati twina uyu ri tutingihota kugia ciana gutire blood group utangigia blood group utangigia mwana noge at all ikora kwenda gwaterere they are not compatible nikikiu compatibility ukagira ku tare mutumia agiko say mutumia ni wa O whether positive or negative group O blood group O na ke muthuri ni wa A kana B kuri undu twitaga ABO incompatibility in the sense yate mwana uyu ageciarwo ni akuhurwo ni antibodies cia nyina again no iyo ti incompatibility irehaga ati kuragira mwana thiini ni mwana uciaragwo akambiriria kugia indo twitaga jaundice agathondekwo riu ndeto icio cia incompatibility no gutire mundu muthuri utangihe mutimia mwana mangiko sperm na itumbi ni cio gutari mungiro ati nyua na mwathiro na mwendanari ni mutikaga mwana no tiate mutie no hoti no muri ugore mutingihota mugethe arunangi mucoke kiharo genetic we maundu very severe genetic maria riu atio no andu a genetics magitwira no utura mwana ito genetic mapping tuikirie ndo na tukiri university daktari ha mundu reto Suzi auga hai jenga mtoto huchezaje nasikia kama ni thunderstorm
17 weeks. I'm a first time mother. 17 weeks. Ucio ndaraigua nĩ aratũhenia 17 weeks na nĩ araigua atĩ mwana ndagĩthaka ona nĩ akĩrĩkĩtie no nĩ mũkome akĩigĩrĩra nda ya mũtumia rĩ ĩgatibatiĩ gũikia hati so 17 weeks no kanini ona nyina ndarakaigua hĩndĩ ĩyo haya angĩkorwo nĩ ũraigua ũguo Suzy by the that tells you then thionwo nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ mararuru atoko ini warite gatheri handu kana tumaũndũ wega tu ũrĩa mũndũ athiaga karorwo ndenda tuikĩrie haha ciũria iroka ciumĩrĩtie haha Njenga please help I'm 57 years still having normal periods is it normal at 57 years ndagĩtarĩ rĩu gĩkĩ nĩ ngũkũhithia ũrauga atĩrĩrĩ good morning kĩmwĩrĩ please do not usitaje jina yangu we're newly married about 6 months into the kehiko I'm a virgin niguo arauga but my husband has been unable totally gukorwo giko kio hiki to have sex with her every time we try he goes down I need mutoi what do we need to do take rĩngĩ mũndũ he thoughts you come meciria-inĩ ugacoka ũkarikana ti we ndagĩtarĩ tũikĩrie coke kainda hatarĩ kũnene Santi sana ntoigira hana hetagwo ha gutiriha ndagĩtarĩ 57 years still having normal periods is it normal kũrĩ atumia mathiaga kinya ona mĩaka 60 makĩonaga normal periods nĩ kũringana na matumbĩ marĩa mũndũ angĩbĩtĩtwo namo tondũ period cithiraga matumbĩ makinya igana kũnyihia igana na less koguo angĩkorwo ndarĩ arakinyia matumbĩ less than igana rĩmwe rĩ wathiĩ na mbere na kuona period usually matikĩragia mĩaka 60 na just to tell them again ũrĩa warĩ kairĩtu kanini ũkĩambĩrĩria period ta rĩu ũngĩkorwo wambĩrĩirie period na mĩaka 9 noguo gũikara kĩhinda kĩnene ũgĩkanina so tocio no ũkwambĩrĩirie na mĩaka mĩnini mũno okay nake ũrĩa wambagĩrĩria acereirwo noguo kũnina narua nĩ kũningana na matumbĩ marĩa angĩbĩtĩtwo no angĩkorwo joke njuge angĩkorwo nĩ atigĩte kuona kahinda na hanini acoke ambĩrĩrie kuona rĩ ũguo ti nomo no angĩkorwo atũire onaga o mweri then so at 57 at risk ya kũgĩa mwana yes as long as nĩ arona period nĩ kuga nĩ aruta matumbĩ angĩkorwo nĩ arona mweri haya so kerio ũyũ wakaile tuthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ I'm 4 months pregnant na bwana yangu akishika matiti anasema ati iko na maziwa inaweza kuwa na kio gaka atĩrĩrĩ nĩnguneta Njenga I'm Monica I have a 2-month baby girl and I have that kinyondo gĩtungu nĩguo arauga my baby is gaining weight slowly is there anything I can do to reduce the breast how can you advise me nĩkũrikana tũkwarĩtie ũhoro wa nyondo oyo mũtumia pregnant ũrahutia nyondo rĩ mũthuri atĩ arahutia kamwa iti na iria tanĩerwo acitige piu completely ndakahutie nyondo icio mũthuri atige ndeto ĩno mũthuri atige kũhutia nyondo cia mũtumia wake ĩtwo ciake out of bounds arĩ kũnyita nda nĩ out of bounds nĩ cia mwana rĩu okay gĩtũmi nĩ atĩ kũnyita nda icio rĩ ũguo amini kũnyita nyondo icio ũguo areka atĩ iria nĩ rĩkuma harĩ homoni ĩtagwo oxytocin ĩturagwo mũtumia akĩongithia rĩ aturaga kĩndũ gĩtagwo oxytocin na oxytocin nĩyo ĩtũmaga uterus shrink ĩcoke size ĩrĩa yarĩ so nĩ agũthakĩra nyondo icio na atũme mũtumia athiĩ into labor na miscarriage so nyondo itihutagio mũtumia rĩnda kwarara aca ndakahutie nyondo icio ti ciake cia mwana rĩrĩa akagĩa mwana menda kuongana mwana nĩ monge no rĩrĩa mwana arenda acitige
tondu ahota gutuma mutumia amiskari no aterere kitokorie ciuria no ukiugaga andu no monane kĩmwĩrĩ ndu na nyondo ni package ni eherio kuma muthe ni eherio mundu ari pregnant ni eherio na ona kĩmwĩrĩ kuri mionanire ria na gurutha ti ate ni marathoni ifa ti kuvukuvu tisoka twende ni kubachirira atwira wangithionge ona na kĩmwĩrĩ maundu mere one uyu muthamaki athiaga karingaringa cervix njĩra ya mwana nyũngũ ya mwana harĩa ĩhingĩire na ũngĩringaringa cervix rĩ tuga muromo wa ihu rĩ ũngĩringaringa na muthamaki kana ona kĩndũ kĩngĩ rĩ nĩ kwĩra nyũngũ ĩyo ĩ contract ĩrute mwana ũndũ ũmwe wa kuonana kĩmwĩrĩ wa kerĩ mũthuri rĩrĩa monana kĩmwĩrĩ na mũtumia rĩ icio indo arutaga ciĩtagwo mbegũ cicio arutaga rĩ ciĩ kĩndũ gĩtagwo prostaglandins rĩu tũngĩenda ũciare mwana rĩrĩa ũraigua nĩ tũrakũ-induce kũgĩa mwana nĩ tũra-induce mũtumia kũgĩa mwana rĩ tũmwĩkagĩra prostaglandins so mũkĩonana kĩmwĩrĩ ũreka two things ũrahũra cervix ĩno ugatuma prostaglandins mutumia ature prostaglandins ugacoka ukamuongerera prostaglandins atumira condom gutumira condom gutikugiria hura njira turume kiria kio ya so uria matige magiko especially mutumia uyu deno at any sort of risk even kidogo okay tumeraga monane kĩmwĩrĩ maroranite mutumia ndagakorwo missionary na ndagakorwo iguru mona neke mwiri maroranite that muthamaki ri ndakuhota gukinyira urenda kuga jamba ndegekinyire kemwe ndikwenda ria tutirenda ni cervix ndikahutio umenyerere nyungu ya mwana ndungihota kumenyerera mutumia angikwa komete na ngara kana ona komete na ngara ona ndakendija kinya mwana nderi nene okay. Yes so twiranaga monane maroranite so that kuingira muthamaki ona ngingira atari ndangihota gukinyira aria cervix tu marekia kuonana ri atanaruta mbegu icio ciake aume acite na kuja okay so in a pregnancy no etagwo withdraw yes no tuli okay na githungu aite na kuja uguo ni atigarire kumuhe kuringaringa na atiga kumuhe prostaglandins na ndakahutie nyondo cia mutumia ucio hindi gacira kau angane kari tukaba gwitiga tondu wa riri iyo mikana ya wakahe ni yaingiha kwanja hau ha kiria nduna ndeto witharoda muroranite na mure gukinyia wiki 38 by the way ona mugenda every day okay ndikwega 38 hakuhiru kuheo mwana hindi oni tukwenda uringaringe yo njira ni tukwenda muhe prostaglandins okay okay hekiuria sorry hekiuria nguragia atiriri riu njira icio theri family planning method iria ikiri njega ni iriku tondu riu haha no igwa turia irigi turia giririria maundu maingi muno ni ndagitari na tu ona mutumia uyu agirikia kugia mwana ri kuratuika no henda in 6 weeks yeah. So riu hari arumire riu atu address ithu tuthukitie bururi uyu tuhe njira cia kubanga uciari ni iriku ici ingiteithĩrĩria mutumia uyu ahote kuhona uria kwagiriire na kuhanda riria kwagiriire one gutire kuhanda mutumia no handa gutire family planning mutumia no handa tondu already conception ni happenete okay. So oguo ndagitari the key thing is ni at least go avoid ihenya riu na the other thing is ni gukiringa na pregnancy kana ikiri na mathina tondu egome na mathina nyingi ndukuga matikonane tondu ngikiwa nyingi matikonane ri ni hari na thina one mahota go separate na mutumia wohete nda ni akoragwo very sensitive na very tender na fragile emotionally so geko ru era mundu atari gutewarate ni no ria wohete nda ri no ni mutumia ti mundurume no akiaririo no wakahe
kwĩna risks wega rĩ nĩ mathiĩ thabarĩ ĩno hamwe. Regarding family planning, especially tukiaria horo wa family planning ri ni twiciragia ni hakorwo he mithemba iri na briefly ni ngumigweta to ndikiwe time ira iho arume ithuĩ tutire family planning nyingĩ twikaga. Family planning hari arume basically ni ugikire condom kana hihi ugikwo vasectomy ĩrĩa a permanent form of fixation. Mũturume ndarĩ maũndũ maingĩ. Ino ya gucomora ri coitus interruptus ri ino ndiri withdraw ti perfect iyo na ndungimigera ni family planning iyo tondu all you need is one na game igacenjia. So we always need to think advice iyo at least hari mundu reka family planning no hari mundu ohete ndari that's okay go protectaga riri mwana uyu uraciarirwo na 6 weeks. Okay. Na mutumia ona mutumia ni agoka mukemo advice mwire njira ici nicio njega cia kubanga uciari. Mundu ugatire haha ri aikorwo ringi ndukwendwo na mutumia waku akigia na agitumia njira cia kubanga uciari ri ta mundurume ri no condom ta mundurume no condom ndugakige ningi vasectomy ndugakihakure mundu ni tiko hakora vasectomy tiko hakora no vasectomy ni kurenga njira iria mbegu igeraga kuhakora ni kuruta testis. So castration they would come in the same. Sasa vasectomy ri ni mundu aonana kĩmwĩrĩ no mbego atari. Waika castration mundu ucio na nyondo ni anjagia kugia na hot flashes ona mwĩrĩ ucenjagia estrogen ni itekaga over. So na ndonanaga kĩmwĩrĩ mundu wikithwo castration to testosterone ni thiure ucio ndonaga kĩmwĩrĩ. No vasectomy ni akwira na kĩmwĩrĩ. No more, it's just no more. Aikorwo ringi mutumia waku ena njira ni athukirwo ni njira cia kubanga uciari koguo no opt vasectomy. Asa ingiamba kumwira ngoja kwanza tondu vasectomy ri na tubligation ile ya kuhiga fallopian tube kana miberethi ri iyo ni permanent. Mbere ya wambe wike icio igire aba ni mugie na very consultative very detailed discussion tondu wekweyo ndukacokarura meciria ndeto ni ciathira ndukagia mwana ringi. So ingiamba kumera iyo is not a decision mo mekaga na mugake move that direction. No family planning iringi kwa after mutumia akiohanda na kitu mamitaga 6 weeks tukaje kwariria what we need to do. Basically ni kuri iria twitaga barrier method ni diaphragm, female condom, male condom. Icio ni cia kugiririria sperm itiga kire haria cervix indiri no mahuthire after that. Ni kuri iria tugitaga hormonal na hormonal ni either pills na pills iria ringi ni kuri iria combined na icio kaingi tutiendaga mahuthire mutumia ureka breastfeeding tondu dotienda mahuthire kaingi ekuheo progesterone alone ite affect mwan iri nyondo na iria production. Okay. Ni kuri no agirwo ohoro wa gwikirwo Depo-Provera cindano iria thecagwo kana agikirwo no plant ici ni iria mego choose na kuringana na no agikirwo koiro iria twitaga IUCD kana koiro na koiro ni gukiri igiri ni kuri iria copper na copper huthagirwo tondu copper ni uraga sperms. Okay. Na ni iritaga nyongo ya mwana gatuma sperms itika implant na ni gukiri iria igikona estrogen. So kiria tugaga ri family planning not just family planning na kio jiguaga kieha ngiona mutumia agithie tu kwa family planning na ko there are factors twiciragia factors nyingi to family planning no yurage family planning no a progress na a accelerate cancer ici muorona na family planning especially ni user ni selective ukuthagira you select a patient ukamwira ugaikara no wendo kunyakio na tukona options. Okay. Na diwikana icio twina time ya gukiaririria. Please take you ora cause she has really asked this question again and again. Ohoro wa ni muhiku meme editada tukihiko-ini riu na she got married gathirange virgin no akauga muthuriwe kuma mahikanie ndari ahota gwekorwo agipenetrate akoria what's the problem and I need a baby. Kiuria kega muno na very sad especially new married todo vake ne megwiko na miaka mingi no haha ri arume na especially andu ya maigua ruga eno ito even most Africans arume tuigwe emwe churu muno na akorwo gwi kindu kiuragaga arume ni kuremwo ni kuhota kuona kimwiri na mundurume uyu ri ni kwendaririo
na kwarĩrio tondũ they are 6 months into ndangĩrwo atĩ nĩ magĩte mwana but 6 months into it nĩ tũkũnindi gũtwara kuona mũndũrũme tũrore nĩkĩ kĩratũma I'm assuming nĩ andũ young tondũ nĩ hingo marahikanirie na kĩrĩa kĩnene mũno kĩroraga ciana citũ ici nini rĩ nĩ mũcio no akorwo ndarĩ na thĩna wa testosterone no akorwo ndarĩ na thĩna wa cukari wa pressure na kĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo performance anxiety nĩ atĩ rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ anjirie kuona porn tene mũno mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ akoretwo ena trauma na kũu mũico-inĩ na kĩndũ gĩkĩ anjia kũ-perform rĩ nĩ ekũremwo nĩ gũkĩ-perform na especially also kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo nĩ atĩ arũme tũrĩ oru arũme tũngĩgeria kĩndũ kĩu kĩreme rĩ nĩ tũhianaga ta tũgũcokia mũtwe ta nguru kũũrĩra kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa kĩndũ ta learned helplessness atĩ we hau ndũngĩhota na ndũrenda kumbuthũra haro ũtekũhota gwĩka atĩa nĩ arĩrie mũthuri ũyũ very rĩu nĩ ti mwanake rĩu nĩ mũthuri arathurire kũgĩa na mũciĩ amwarĩrie na mathiĩ thibitarĩ mũndũ ũyũ nĩ ekwenda kuonwo idea rĩa andũ taya nĩyo twambaga ũgagĩka you have to do normal full medical check up nĩ arĩ cukari nĩ arĩ pressure nĩ na thĩna wa meciria tondũ arũme aingĩ ũrona gũkũ especially young men a lot of mental problems mental diseases nĩ reke ndĩciĩte ũguo na kana hihi rĩ testosterone yake ĩ sawa tondũ rĩngĩ ahota gũkorwo na nyamũ twĩtaga hypogonadism na unless na ũrĩa mũndũ ũyũ areterera mũndũ ũyũ more the father the problem iranjia gwĩka atĩa na that attachment nĩ kũra ona mũndũ nĩ egũkinya handũ ũkore ndarainũka tene rĩu nĩ ekwanjia gwĩka atĩa nĩ mathiĩ tene nĩ tene nĩ mathiĩ macekwo na haha mũci ũrĩa ndĩraigua rĩ nĩ ta mũndũrũme wĩna thĩna angĩkorwo rĩrĩ I'm just thinking akorwo mũndũrũme ũyũ nĩ breaking ĩno ya hymen ĩramũrema I mean, I'm just thinking. Ino hymen rĩ ikoragwo ĩka membranous layer kanyamũ kanini mũno if mũndũrũme nĩ ararũgamia kĩga kĩu size does not matter ĩko nĩ arũgamia tu ona ti 100% probably up to 90% nĩ egũthiĩ atũrĩte kanyamũ kau unless na nyingĩ mũtumia ũyũ ndarauga nĩ atĩ nĩ kũremwo araremwo nĩ makinya kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ macini ĩgakwama mũndũrũme akaremwo nĩ gwĩka atĩa so nindi na mũtumia ũyũ tũngĩmũ advice tondũ nĩ mũtumia young rĩ nĩ atige kũhiana karĩ mũthuri aratwara and actually in this contest agĩrĩirwo nĩ kuga reke tũthiĩ tũcekwo nĩkĩ tũtaragia kĩ mwana to most likely mathiĩ rĩ no etue nĩ aracekwo no idea rĩu ino but hymen ndirĩ ndaigua mũndũrũme wĩna no kwa hihi nĩ gũkĩrĩ na ndagĩtarĩ akĩrĩbĩũndie no makĩria kũngĩra na more into specialty no ndirĩ ndaigua hymen nĩ ĩrarema gũtũrĩka through kuonana ĩrĩrĩ ndagĩtarĩ kana agĩteithio tu nĩ rika tũtingiuga ũguo twaigua ũguo nĩ tũgũthũkia mũciĩ tũtingiuga ũguo na rĩu ithe harĩa tũkinyĩte rĩ twarekereria rika nĩ rĩgũthũkia kĩrĩa gĩatũma watheka ngwĩreka ta ndoria kĩũria kĩngĩ nĩ ngeretie ndiratheka ndũĩ ũmenye tũnĩ mũhiki mũnini no araria na airĩtu a rika rĩake this might be maũndũ hi mabatiĩ either ũkiuga atĩrĩrĩ magĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ kana makĩ explore options tondũ arauga atĩrĩ we arenda mwana mwana nĩ ndũtĩ araiga no gũtirĩ mwana wa mũndũ ũmwe mwana ona ũrĩa wonaga etĩkĩ ona mwana nĩ endũ erĩ so what is happening na nĩ aramenya thĩna wĩha you know the problem here nĩ aramenya mũthuri ũyũ nĩ kũrũgamia atahota kũrũgamia kĩga gĩake no iguona ti mũthuri ũratwandĩkĩra no mũthuri arũme twĩigo njũru mũno mũndũrũme ũyũ ũngĩmũrũmĩrĩra handũ athiĩ harĩa macemanagia na andũ a rika rĩake rĩ ndeto iria araheana ona ndũngĩciria haha nĩguo kũhiana no kwara exaggerate gĩstory haha ona ngauga reke nyinũke tene nĩ ũndũ nĩ wamenya but what is happening igo ya mũndũrũme rĩ ni mũtumia kaingĩ ona haha nĩ wonaga tũkĩaria ũhoro wa arũme atumia nĩo moragĩria arũme ao tondũ nĩ tũhithaga twĩigo njũru mũno na when it comes to kuonana kĩmwĩrĩ tondũ it's platform ya kũdominia so kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ mathiĩ tarĩ erĩ marathiĩ gũcekwo when the woman knows nĩ mũthuri wake atwara nĩguo athiĩ acekwo na wona angĩkorwo rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ medical kĩronekana rĩ even counseling rĩmwe nĩ ingĩragĩrĩra arorwo sexual counseling kana no korwo nĩ ahahamĩtwo kana agekwo sexual
assault kana maundu ta macio na nĩ ciana rĩ especially thikũ ici nĩ gwathũkire nĩ athiĩ arorwo he may have some problem underlying athiĩ gwĩka kĩũndũ gĩkĩ akaririkana agakaya gũkorwo nĩ arũa kĩnjũrie kĩngĩ ndionire o gũkũ njenga mĩtambo-inĩ certain doctor akiuga atĩrĩrĩ mũtana atĩ kĩhiko ti surprises reke andũ atĩ magĩthiĩ gũikarania nĩ moya-inĩ wega ndagĩtarĩ ona he kanitha ndona iki advocate ũguo kerwo rĩu we atĩ gũtibatiĩ gũkorwo kwĩna surprises atĩ ona ũkĩgũra mũndũ mũraikania nake mĩaka 50 rate 20 marauga atĩrĩrĩ atĩ ona ũgĩthiĩ kũgũra itinga rĩ mũndũ nĩ eragwo rĩrute ũrĩtware harĩa wĩgue kana kĩranga nĩ gĩcawa ĩtio njĩre umagara nayo takinya harĩa yayai no ũcoke waigua atĩa ngari rĩu nĩ aigana ũkũgeria nĩguo ũgetĩkĩra atĩ ũyũ nĩwe wakũbĩti tito ũcio rĩu marĩ hamwe acio by the way erectile dysfunction 60% nĩ psychological brain ti ũndũ mũnene na korwo ona arĩ na hymen mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ ararũgama na ka-ejaculate ũguo ndũkũgiriagia pregnancy nĩ kũingĩra so ti kũ-break hymen kũragiria so really makũnidi gũthiĩ monwo na especially mekwo counseling finally makwo ti ũndũ physical ũguo mwanake ũyũ atige gwetha kĩrĩra kũrĩ arata nĩ mathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ mũirĩtu nĩ ohĩge atimia tũrĩ ogĩ amutware ndina gathina tandwara kwa gynecologist tukaigue specifically kuri tari gwaku no kiambe anjire atiri by the way tondu ndiroka ri turoka na ng'ania na these are the background alafu magiuke tukiari haya tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ ndagĩtarĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ I had sex while on my periods and then a week later nikaenda team building with a different person. Now I have a 2-month-old daughter and I can't tell who is the daddy. Is it possible to get pregnant during menses? It's not possible. It's possible to get pregnant during proper menses. No, mutumia ngegea rĩrĩa twagĩa period rĩ then wiki igĩrĩ thutha rĩ nĩ twĩkaga ovulation nĩrĩo tũrutaga matumbĩ na hĩndĩ ya kũruta matumbĩ rĩ kũrĩ atimia monaga gathakame mageciria marĩ on the period kana thakame ona no mone gĩthakame we ũkũhabu wĩkĩra kapad nĩ kũringana na ũrĩa hormone kwambatĩte so no weciragia atĩ uma na period ĩ kumbe nĩ kuovulate kuovulataga so no ĩrĩ proper period ndangĩnyita nda tondũ ona nyũngũ nĩ yũnũrĩte hatirĩ harĩa mwana angĩthiĩ gũikara no angĩkorwo nĩ no ya ovulation time ĩtagwo mid cycle bleeding ĩngĩkorwo rĩu nĩ hĩndũ akũgĩa no ũhete nda ndũbatiĩ kuona period aca ona kanini no ũngĩoha nda rĩrĩa wetereire gũkagĩa period ĩrĩa ũretereire rĩ no wone gathakame kanini tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwana akoragwo akĩingĩra harĩ nyina koguo no atũre mũkiha na one gathakame kanini no kuma watu abiũ atĩ wĩ pregnant ndũbatiĩ kuona thakame ona kanini tũrĩkia rĩu ũhoro tuge mawe gũkora njokie ngatho rĩngĩ na ndagĩtarĩ nĩ gũtwĩta na tũcokeria atwĩrore na tũthikĩrĩrie harĩa hothe mangĩkorwo na at least andũ aitũ nĩ mekwenda matige gũkorwo magĩthiĩ na itherũ mũno ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ na ũhoro wa kũgĩa family na kũgĩa ciana tondũ we can build mbegũ njega ya gĩkũyũ if we are very serious na kũmenya gũtaima na gũikara ũrĩa kwagĩrĩire thibitarĩ niĩ ngoragwo thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center tũkoragwo harĩa Rwaka mũndũ ũngĩtwenda twĩ Facebook-inĩ St Peter and Anne Medical Center na namba itũ mũndũ ũngĩtwenda nĩ 0722 150 620 0722 150 620 Asante sana ndagĩtarĩ wakahe ũnjĩtĩkĩrĩte nĩ njũĩ tũtirĩ na ndagĩka no he mũndũ haha ũrathiĩ organic ya kuvanga ũciari arauga atĩrĩrĩ hai kĩmũrĩ mimi huwa nafanya family planning ya kukunywa maji after sex na gũcũna gacumbĩ
Nĩ ndathamia kanua. Akanyua gatoma ka maĩ na agacũna cumbĩ. Rĩu rĩ njĩra ya mwana na njĩra ya nda itirĩ handũ ikuhanĩrĩirie ona hanini. Koguo mwana nĩkĩo akuagwo kũrĩa gũtarĩ irio. So nĩ totally different. Koguo kũnyua cumbĩ rĩ kana kũnyua maĩ rĩ ti ũndũ ũkũgiria mũndũ anyite nda. Cumbĩ ti morning after pill. Ĩyo anga ndanyitĩte nĩ ũndũ wa cumbĩ nĩ mũnyaka nĩ arĩnyita. Cumbĩ nĩ ũrĩa gũcama mbere kwa hĩndĩ. Kũrĩa tũngĩkuona mbere kwa hĩndĩ. Ngoragwo Nairobi Hospital, Doctors Plaza, second floor room 211. Na nĩngenaga ndĩ kĩbindi gĩkĩ mũno tondũ nĩ thekaga mũno na ti gũtheka na ũru, nĩ kũigua ũrĩa andũ maroria ciũria njega. Na nĩ tũkenaga tondũ nĩ njĩragwo nĩ andũ aingĩ atĩ nĩ maiguaga maiganĩra twamarĩria. So I feel very nice. So Doctors Plaza, second floor room 211. Hau opposite ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũkwĩrĩtwo nĩ bwana wa ihũra to the same floor. Okay. Mũrĩ namba ya thimũ ya which nĩ 0721 938 208. 0721938208. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Ona ithuĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twĩ na inyuĩ. Na ciũria ici rĩ tũngĩkorwo twĩ serious all through na nĩ ũrenda gũkinyĩra andũ nĩ hagũkinya handũ to disconnect. Koguo nĩ wega rĩngĩ tũtarĩ kiugaga gũtirĩ itathekagwo. Tũrĩ kĩrĩa njamba yayo. Na tũithĩragĩra oithĩro-inĩ oro ũguo rĩ. Oithĩro nĩ akĩrĩhagwo nake. Maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 7 no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Tumana ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga tũkorwo nawe ũtukũ thĩinĩ wa redio. Na kwĩna mũthenya ndagĩtarĩ ndiuka mathaa macio thaa 4 nginya thathi. Icio nĩ warega? Icio nĩ ndarega. No tũkũgucia na thimũ. Thimũ no actually mũtingĩnyita. Thaa 2:30 niĩ ndioyaga thimũ. Okay. Ĩyo nĩ discipline ĩrĩa hau tũratwarithia wega no noya. Ndagĩtarĩ Jane wakahe kuma huko Maternal Hospital na twaine o rĩngĩ o ta mũtugo tũgũkorwo kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Okera thĩinĩ wa redio ya Inoro. Asante sana, ngatho nyingĩ mũno inyuothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra twĩna SMS nyingĩ mũno. Ndagĩtarĩ ci SMS nĩ 641. Ti ciothe tũngĩhota gũkorwo tũgĩthoma. Asante sana. Kathleen Wanja, hello, nawapenda show iko leo sana. Jagamwe Njeri, asante. Jagamwe na ihũra athuri abata mũno thayũ. Sikimotho, Captain Williams, asante sana. Eli, asante. Nage aige Elsie Nice. Andũ aingĩ mũno inyuothe mũkoretwo mũtũthikĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kuga mũtindie thayũ ũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.